Mwathani agocwo. Andu akiria wega wa Kristo roka. Ndero ndikari undu ungi niguo. Pole sana my sister. Ngai witu ena hamwe na nyumba iriku. Na gutiri undu uremaga. Na mothe mekikaga Ngai. Mona ini uratunyitanaga. Tuwere iruhi. Haya. DJ utwikire rwimbo ruria rwa miri wa ngeci tukuina ithuothe ati njokererai andu akwa githitiguoi na rwimbo ru rugikagirwo ri Jordan itikira ugeithanirie haha andu a makuone ni ithe bare onde athira eni ati imanewe Mwathani arogocwo. Pole sana Mary na family yanyu. Ngai ekaga uria onaga kwagirire na andu ake thitiguo jetagwa Jordan nyinaga niki wonirio kigaruruka niki kuma ndamenyana na mwathi Jesu ngimenya ni muratotaka nitwendete Mary muno na nikio tukire kurehera birabi citu nikiona ainite mutune ni ingi ona angi matinoka tondu wa maundu kuingia Ngai aro murathima na mwike wega nyui mukire. Asante sana. Nindreva atiriri. Ate ona no gukwendaga no mugiko gu mukamenya mukaroraga father mukamenya ni father murera sawa. Iyo program ni yakwa. Na ndrede twike timely and well scaled. Mukaroraga hau oguo. Please. Kimetikerie tureke mukurinu mwakigithania father ni undu wa muiga no mutikaigereke sawa. Ugai ni sorry. Sawa. Aya nindamugeithia muriega ringi. Akuni tugithagia maita matatu muriega ria gatatu. Niĩ njitagwo Peter wa Gatanga na Mary ni murata witu nikio tukire na poleni sana. Thank you Mukorino. Ona nimekuga ahutie kibungo no ni hega reke itune rwimbo ruru tondu riu ni tukuina ithuothe ati njokererai andu akwa githitiguoi mutikirugame.